Muigana wa thamaki iria bũrũri wa Kenya ũbataraga nĩ kilo milioni 450 o mwaka, no thamaki iria irĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kilo milioni 35 tu, na ũguo nĩ kuga bũrũri ũbataraga kũrekereria thamaki cia kuma nja ya bũrũri ciũke gũkũ bũrũri-inĩ, kuona kũrĩ na ihoro rĩa kilo milioni 415 cia thamaki bũrũri-inĩ. Kiasi ya samaki ambayo inayotoka katika Kenya mzima, zile samaki tunaotoka bahari, zile samaki tunaotoka ziwa, zile samaki tunaotoa katika ponds, tuko na upungufu ya tani 1,400. Imwe cia thamaki iria ciumaga mabũrũri ma nja kũrehwo thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thamaki mũthemba wa tilapia, na bũrũri wa China nĩguo ũrehaga thamaki kilo milioni 50 gũkũ bũrũri-inĩ. Hatuwezi kuzuia kuingia kwa samaki kutoka nje kwa sheria ama kwa kubeba bunduki ama kwa kutunga sheria yoyote ile. Jinsi ambavyo tutaweza kuzuia samaki kutoka nje ni sisi wenyewe tuanze kukuza samaki ile itatufaa sisi katika needs zetu, kisha tuanze kutoa nje kama exports. Ni uhoro arĩmi a thamaki a Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga maretĩkania naguo atĩ thamaki cia Kenya itirahũnia thoko ya bũrũri. Nĩ thamaki tũtarĩ, koguo tũngĩhota kũrĩma thamaki wega tũtingiuga thoko nĩ njũru. Thoko tarĩu thamaki iria andũ arĩa marĩ na thamaki nĩ mararemwo nĩ gũsupply thamaki thĩinĩ wa ona county yo nyene. Arĩa makorwo na thamaki kahinda gaka matihota gũsupply thamaki ũrĩa demand ihana. Nĩkĩo thirikari ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arĩmi bũrũri-inĩ mahĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ wa thamaki, kuona thoko nĩ nene na thamaki irĩ ona kĩguni kĩngĩ kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Twarĩma thamaki twambaga kũrĩa, tukahũna tukaga gũkorwo tũrĩ ahũtu. Wa kerĩ nĩ itũthondekagĩra mbeca na kwendia. No ũndũ wa gatatũ nĩ itũthondekagĩra irio, tondũ maĩ marĩa tũrutaga kũu thamaki-inĩ rĩrĩa tũracenjia tũmekĩraga ndũma-inĩ, tũkamekĩra marigũ-inĩ, tũgekĩra nginya mbembe-inĩ. Na no tũkinye handũ na wa export thamaki. Koguo nĩ tũrakena nĩ mũradi ũyũ tondũ nĩ ũkũ empower farmers mahote gũkũria thamaki nyingĩ mũno, na nĩgetha ona families irĩ ikahota kũrĩa thamaki ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha nĩ ũndũ wa omega 3, nĩgetha makahota gwĩka atĩ makicianika hota gũkũra ega. The market is here locally, even in the county. The market is here nationally, and the market is there externally in terms of export. Thirikari ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kwanjĩrĩria na gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa thamaki gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, kũrĩa kwa ihinda iraya aikari makoretwo marĩ arĩitu a thamaki no ti arĩmi, na kaunti-inĩ ta Kirinyaga na Nyĩrĩ kũrĩ na makĩria ma thamaki milioni 1 irarĩmwo kũhetũkĩra ndemu cia thamaki, thirikari ĩkĩgathĩrĩria ũhĩmbĩria wa ũrĩmi ũyũ na kũririkania arĩmi ona arĩa mataũhĩmbĩirie atĩ thoko ya thamaki bũrũri-inĩ nĩ metereire. Rĩrĩ thamaki ĩmwe yendagio kuma ciringi 150 gũthiĩ kinyagia 1,000 kũringana na ũnene wayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you so much.